Akiaria giikaro-ini kiu itura-ini ria Kirangamuruka, mũmbunge wa Kandara Alice Wahome ni ugite ndumiriri na githomo githiranu kiigie igina cia atumia na mbeu njithi gitikinyanĩire, akiuga namba nene ya atumia na andu ethĩ matura-ini ni magite kugunika na kigina kiu. Matire maranyitana ni makarega kunyita ona mathomithio makauga ni mekuremwo ni kuriha tondu ni cia gugicokia. Mbeca ici ni revolving fund. Muthoni niongereire kuga ni undu wa kwaga githomo githiranu, andu ethĩ na atumia ni makoretwo na guoya wa kuoya mbeca icio kuona ni ngombo, akiuga mabataire guthomithio wega niguo moyage mbeca icio magatwarithia tabarĩra cia ũkũria, ũrĩmi, biacara nini na ũrĩithia wa mahiũ matura-ini. Information kana riboti ya mbeca ici no raigucoka irĩhwo ndĩrĩrakinya wega, na thĩinĩ wa Murang'a niĩ mwenyewe nĩ ndachallenge CEO wa WEF na ngira minister no nginya mabange hindi iyo Mary Wambui uria ni mutongoria wa Arata Kiringa Women Group ni atariirie uria magunikite na mbeca cia atumia iria makoretwo marihite ikamahe faida. Wambui niongereire kuga ni mateithikite na igina icio, akiuga ni ihete mĩciĩ riri kuona imwe cia tabarĩra iria makoretwo mekĩrĩire ni kuguranĩra ng'ombe, na akahinyĩrĩria atumia moe mbeca icio niguo mateithike. Ona ithuĩ kĩrĩa tũthondekaga nĩ tũhotaga kũgũrĩra mũmemba ngoro nĩ arenda ta ng'ombe, ona ngwero ima 50 nĩ tũhotaga kũmũgũrĩra. Gũkĩrĩ ũguo, kĩgĩna kĩu nĩ kĩendekithĩtio kuongererwo nĩguo andũ aingĩ mathiĩ na mbere na kũgunĩka. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Nyambura.